no wona uguo ni umenyaga ni kuririmbuka kirarimbuka ngakwamukira uringi tukuba tuikirie tobe tugutware muono uria wa panorama mukaini wa panorama muna wa Naivasha thiini wa kaunti ya Naikuru tunyitana na Francis Gacuria tumanyithie niki kirarimbuka tucoka tuthii na mbere. Muthenya mwega wa kiumia na nitwagicokereria otore gukwirite Windrose na mucoki marikie guguthomera mohoro magutamburukiririo kwagirire na ithiu macoke matucokerie mwaro nigetha twarire kiririmbi na hindi riu gicikite tukoragia na ndogo ku Naivasha uguo kahora kahora tukiurania maundu mahana atia maraigua atia na maranjira riboti ni mathomangite na atongoria mari guku amwe ni maroka no reke twanjiririe na aria mari ku na tukwanjiriria na mwene itura Jen Kihara mubunge wa guku constituency ya Naivasha. Karibu sana Jen. Na ndio kana ni ugikira na karuku no anga ni kanyiha muno kau gaku. Ukire na mwaki mwigi ha. Karibu sana. Tutikuongerera. Nani twikaga uguo. Nigetha gioke wega. Ugakana wega. Unyitirire bro uguo unyitirire ndero no unyitirire. Haya, karibu sana. Asante. Haya. Na Jen agicaria ha guikara ni ndenda kumurehera nake Ndego Njiro. Wakiri karibu sana wakiri abai kubana atia abai gwitu te kuruga mundu etiro Gacuri rukururu ndatumwa ni arimi makawa ni mama Jani na Meria majira njuke ndete rukururu rutogererie aisimu arime othe megukora kundu kuriku ni undu wake ni kundu akundu guku tondu gutwikite twa matumire mathima gatutabire makithima gitabwa ni maundu ma dunia no ru ni ndatumwa ni arimi specifically arimi Meria ni manjira atiriri tondu ni turamenya maroka magatugurireria ciringi 20 riakinya Nairobi rirakinya Naivasha na kure kungi magatwenderia kapagiti kamwe ka nuthu lita ciringi 50 ndero ni arimi iria njoke njuri ya Kenya atiriri ona kapagiti kau ga ciringi 50 mutikanywe mutikagure manywe ki tugia na nyamureta kwa economic sabotage asa ikara ha digwecia dinona economic sabotage tai hado BBI ne no ni turatanya tongoria ngi tata tuguo ni maroka na makinya ni ngumenyithania nao no aikaria Naivasha to makiri haha ri ni ndirenda kunengera mwaro ndimoria atiri ni mathomete riboti ni ikinyite kurio na maramaigua atia na ndirona andu mena microphone haha uguo na mwena uyu reke twanjiririe na mundu uria wina microphone haha ugatwira ritwa riaku na ugathi na mbere. Thank you muno Gacuri ni njitagwo Karanja andu manjui Karanja wa Mbui wa Mariam ni MCA wa Naivasha East kuria kwa mweshimiwa ni MCA wake wa mbere reke njuge riboti ni yokire to no twagithiete kuria Bomas na tukioya riboti na riboti yo reke tuge ni tuthomete tondu ni soft copy ni ona gutwika tutiahotire kunengerwo uria agirire yo ugakinengerwo to uria mundu aneago Bible ugathi ugathoma John 3:16 ugethomera na nitwonire ni ti riboti njuru to ndikiri kiundu kinene yokire nakio gia kumakania kimomorithi kari kiwetereire tutiagietereire ati gicunami gico akorora ri turona ni kaundu ga kawaida no ni tuge ma original idea ino erokire na Wanjiku nio ngwijiria Wanjiku ni oririo mweri na nuthu mwaka na nuthu committee guthiururuka ikoria andu na ikarehe riboti iyo ni riboti njega no rakiri turarigwo ati to riboti ino ni yoka mwaka na nuthu ni yarehwo ri yacokio kwa Wanjiku ningi geke atia na Wanjiku uyu no woritio riu kiria tureka ri turoria andu angi majie kuga watuori ukaigua ni ajia ri kuthukia riboti nikio turaiga ati original idea ri ni umugambo wa mbere niguo wa Ngai uyu ungi uroka wa keri ni ndirona we wa mucukani ha nengera madam ucio hakuhi nawe na kiiga kaundu maito makwa njitagwo Mheshimiwa Esther ndi mheshimiwa na hau kabere na ni ndenda kunyita mbaru BBI ni njega kuma gwimia kwa Wanjiku otoguo mheshimiwa iga mwaka na nuthu iratumirie bilioni 10 tucoke tukaigua ningi Wanjiku no igirwo murigo ungi tutikwenda na tutikwendege magemio twenda uguo irarehirwo yuke na yakinya ni kumiikia twikia kura haria 2022 ona tukaigirwo ithanduku na ithu twikire niki wonete watho mari niki urona gikihutia Wanjiku okay kindu kia mbere ni ndionire nyamu ni rarora Wanjiku itangicenjio ni rarora Wanjiku wakere ngakenera u ati Wanjiku no urakoru kura macinani na ngiri horo Wanjiku ni mundu utahota ginya kwiyonera ringi gia kuria no ni arakorirwo na arorio na aramitikira na aiga maoni make uguo ndigwicia nyamu ino ni na undu ungi wa kwirwo Mheshimiwa Esther uge maoni ma Wanjiku ni motubati kurumirira
Okay, atanegera muthuri ucio nake njoke thimo no ria tuigua nao maraiga atia. Wike wanango ngore ndari MCA hau kabere. BBI no nitumithomete hanini. Gacuri ni document nene ina maratathi igana rimwe ria 50. Uguo ni renda mundu athome kahora ndakero karatathi kana koigite ona amenye yothe uria yugite. No so far haria nie thomete ri hakwa ni ndimitikirite. Tondu wa mbere ungiririkana ni twari na punguca mzigo yagwithirio ni undu wa maundu merikana matatu. Neno ri kiria ithuĩ ta Wanjikũ tũramĩtĩkĩra rĩ nĩ tondũ ndĩrĩ na ũhoro wa kũritũhĩria Wanjikũ mũrigo mũnene mũno, na nĩkĩo kĩratũmire wona andũ mamĩtĩkĩra ndĩ ũmwe wao, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩa tũratũraga twĩragwo Ngai na prime minister wĩna hinya rĩ ndĩrĩ ĩna prime minister ũrĩrĩaga mũcara ũhiana wa MP, ũguo tũkamĩenda mũno tondũ gũtirĩ handũ Wanjikũ ekũhinyĩrĩrĩka. Maũndũ maya mangĩ maracoka gũka kwĩyumĩria maya marahũrwo matũhũhũ nĩ atũri atĩ nĩ mekwenda kwandandũra ite ici niguo ma accommodate andu aingĩ rĩ icio nĩcio cigũtũma tũmĩhũre ta golf tondu wanango reke ngũrie kĩũria hena handũ haragĩrĩrio andũ maigaga ũhoro wa inclusivity gũtũma andũ othe makorwo magĩcokanĩrĩra mũndũ akaiguaga thirikari-inĩ kũndũ guothe makaiguaga me thirikari-inĩ. Kĩũria kĩu kĩrorio gĩa kwandandũra thirikari harĩa igũrũ rĩ nĩ kĩega kati kĩega? Kĩũria kĩu nĩ kĩega wa Gacuri no ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ twĩ makabira rĩu 43 na makabira 43 mangĩtuĩka nĩ mekwakirisho thĩinĩ wa nyamũ ĩyo rĩ nĩ kuga o kabira tũkĩandandũre harĩa hakorwo na itĩ 43 nĩguo o kabira igue nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte. No rĩu ithuĩ tũroiga rĩ atĩrĩrĩ ũguo hiana rĩ nĩguo tũkũmĩoya ũrĩa wathurwo rĩ etĩkĩrĩke nĩ mũingĩ wothe wa Kenya. Asanti. Reke thiĩ mwena ũrĩa ndiũka kana mwena microphone mwena ũcio ndona mũndũ wĩna microphone harĩa thiĩ na mbere no twĩra wĩtagwo atĩa? Hama rĩtwa niĩ njĩtagwo Owino James na reke njuge kwanja ndĩna gĩkeno. Atĩ waiga wĩtagwo atĩa? Owino James. Owino James. Hau nĩ tiki nĩkĩo tũkire Naivasha. Hau nĩ biũ mũno. Rĩu hama rĩtwa niĩ njĩtagwo James Owino na reke njuge kwanja ndĩna gĩkeno twĩ haha kũ discuss maũndũ ma gũtũtwara na mbere. Kĩndũ kĩa mbere reke njuge ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa BBI tondũ nĩ twanaigua BBI nĩ ĩgoka nĩ ĩrokire, no rĩu hena harĩa ndĩna nganja niĩ ta yuthi tondũ mũtongoria wa bũrũri mena Raila rĩ matwĩraga BBI nĩ ĩkarehwo ĩreherwo Wanjikũ wa mashinani, no rĩu kwĩna tũriboti tũrambia kũigua atĩ anga nĩ ĩgatwarwo mbunge na kĩ niĩ ta mũkenya wa ground nĩ ngwenda BBI ĩrehwo ground ithuĩ tũmĩthure harĩ ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũreka atĩa twĩna mathĩna haha ground. Tarĩu wathikĩrĩria Ndereti ĩrĩa ĩna ateti tondũ rĩu thaa ici ateti ndĩraigua makiuga amwe makaiga nyamũ nĩ ĩrehwo mbunge aya angĩ nao makaiga aca ndĩkarehwo mbunge nĩ ĩtwarĩrwo Wanjikũ direct. Ũkuga ĩrehwo kũrĩ Wanjikũ direct nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa me ground na wona yathi kũrĩa rĩ nĩ kuongererwo kana ĩrutwo maũndũ nĩ tũrekwo tũthome BBI ta Wanjikũ wa ground nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo twĩna understanding BBI irauga atĩa nĩgetha wona twamĩcagũra rĩ ũkamenya nĩkĩ ũreka atĩa ũrahũrĩra kura. Nĩ ũthomete? Na nĩkĩ wonete hau? Kwĩna Klaus thomete hau ha yuthi na nĩ nyonete hau yuthi akĩenda kwambĩrĩria biacara akaneo kĩndũ ta 7 years nĩgetha ambĩrĩrie kũrĩha igoti. Niĩ hau nĩ ndĩra support tondũ most of our youths nĩ mararega kũnyitana na maũndũ ta mau tondũ matirĩ na mbeca nĩ tũramenya ũguo gũtirĩ mawĩra. Rĩu wambĩrĩria kũmwĩra atĩ arĩhe igoti rĩ na ndakĩrĩ na nginya mbia cia kwambĩrĩria mawĩra mau rĩ gakorwo ĩ kĩndũ kĩrĩa mũno. Haya tarengera mũndũ ũngĩ hau arie nĩgetha njũke mwena ũyũ ũrĩa atongoria. Thiĩ na mbere. Ndamũgeithia inyuothe. Njĩtagwo John Maina, youth leader Naivasha. Ha BBI nĩ tuonete nĩ yũkĩte na vishindo mũno na nĩ tũmĩetereire gũkũ ground nĩguo tũhote kũmĩhĩtũkia. Tũtirenda ĩthiĩ mbunge, tũrahoya yũke mashinani. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna mayo o ũrĩa mwanake ũyũ auga, no ithuĩ tũĩ youth ya Naivasha na youth yothe ya Kenya nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna ma BBI na mawega mayo. Koguo tũngĩhoya yũke Naivasha. Waiga ĩtwarwo ĩrehwo Naivasha tige gũtwarwo mbunge rĩ ambunge arĩa marĩ mbunge ithe matinyo mwa macagũrire Naivasha na kũrĩa kũngĩ constituency 290. Ũrĩa nguga yathiĩ mbunge
yathi bunge nĩ kũrugwo ĩkũrugwo na hena indo cikũrutwo na kana ciongererwo rĩu tũtirenda ũguo tũrahoya yũke mashinani tũcamanie nayo ithuĩ enyewe tumĩhĩtũkie kana tumĩgũithie. Mheshimiwa Jane waigua andũ maraiga atĩ nĩ ĩrehwo gũkũ mashinani nyamunĩtie gũtwarwo bunge kamwatigire kwĩhokeka mũingĩra bunge? Niĩ no ndĩmoririe kana nĩ ndĩmarũgamĩrĩire. Maina ndiũĩ kana no ũnjĩtĩkie twatinda nawe ũrĩ o mũyuthi koguo thĩna waku nĩ ndĩũĩ. Nĩ ndĩreciria nyamũ ĩno tũtirĩ tũrathoma wega mũno na nĩ wĩkire wega nĩ kũrehe wakiri haha tondũ nĩ tũrĩ na gatiba na gatiba itũ rĩ nĩ heanĩte ũrĩa constitution ĩcenjagio na tondũ nĩ heanĩte rĩ oguo wa Mariam auga rĩ nyamũ ĩno ĩraugĩrĩrio tũreciragia nĩ kĩndũ kĩnene mũno gĩgũtũgwĩra ũrĩa twakwĩrĩtwo nĩ tsunami na tũkerwo nĩ tũkũhatwo no rĩrĩa ĩrokire rĩ tũronire kũringana na watho wa gĩgatiba hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũtangĩkĩra bunge noguo andũ aya a Naivasha mamĩonete marauga ĩhĩtũke o ũguo ona ithuĩ noguo tũrauga tũtirauga kũrĩ kĩndũ tũgũcenjia rĩu ona arĩa marauga yũke kũrĩ Wanjikũ rĩ acio nĩo tũreciria marenda kũhagĩka iũndũ iria itanoneka tondũ andũ arĩa maramĩhũrĩire irebe mũno rĩu nĩo maramĩgũtha ona kũrĩ amwe maugire atĩ it has been doctored rĩu tũgakĩrigwo ya doctorĩirwo kũ na Senator Yusuf Haji nĩ aneanire na akĩra president na marũa mũnene your excellency o ũrĩa watwĩrire nĩ tũthiũrũrũkĩte kũrĩ Wanjikũ na tũkamũria na mawoni maya rĩ nĩmo make rĩu ndiũĩ ĩngĩcokio gũkũ nĩkĩ mangĩenda kuongerera kana kũruta. Wakiri, yes. I'm sure by now tondũ nĩ ũgĩthomaga mawatho maingĩ na mabuku maingĩ gũkĩra maya rĩ page igana rĩa 56 ti kĩndũ harĩwe icio ngwĩciria watanukire mũthenya ũmwe. Hihi nĩkĩ wonete thĩinĩ wa riboti ĩyo wathikĩrĩria ũrĩa ateti matetaga gabere kau ĩtanauma rĩ na rĩrĩa riboti yaumire rĩ nĩkĩ kĩu wonire? Ndĩramakire mũno ndona riboti cia BBI tondũ ũraigua Mheshimiwa Jane kĩaragĩtwĩra niĩ nĩ ndĩrona kwĩna maũndũ itara address na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ woria kĩũria kĩgiĩ maũndũ megiĩ inclusivity na kĩũria kĩgiĩ inclusivity ndĩũraga njugaga inclusivity tĩndĩ ya njia thĩinĩ wa article 10 of the constitution koguo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩ ũrĩa tũkũ implement the concept of inclusivity na ũrĩa tũraretirwo riboti ya BBI tũrerirwo atĩ riboti ya BBI mũndũ ũrĩa gwĩtwo president nĩ warĩthuraga mũndũ ũrĩa gwĩtwo MP sorry prime minister na arĩthuragwo kuma kĩama kĩrĩa kĩagĩa na andũ aingĩ thĩinĩ wa parliament ndĩracoka ndĩreuria atĩrĩrĩ ndĩracokia mũko wakwa thutha ndĩreuria supposing scenario ĩrĩa twarĩ nayo 2007 no ĩriokae where ODM yarĩ na members of parliament aingĩ gũkĩra kĩama kĩrĩa kĩathuranaga PNU kĩrĩa kĩathanaga president angĩkathura prime minister wake kuma mwena ũrĩkũ angĩtuĩka nĩ akĩthura mũndũ wa kuma mũng'ethanĩro thirikari nĩ igakorwo stable wega atĩ ndĩngĩtuĩka sabotaged gwacoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ ona prime minister no aume kuma mũndũ ũrĩa ũrendeka mũno thĩinĩ wa parliament ngoria atĩrĩrĩ quality cia mũndũ ũrĩa arendeka mũno thĩinĩ wa parliament nĩ irĩkũ? How shall we know atĩ mũndũ ũyũ nĩ arendeka mũno thĩinĩ wa parliament na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka prime minister? Ngona kwĩna maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka clarified no tũkoragia atĩrĩrĩ ta rĩu twĩna views twĩna opinion citũ iria tũngĩenda kũbeana na mheshimiwa nĩ orio ũguo mheshimiwa mũndũ gwĩtwa MCA tũngĩciĩtwara kũ? Secondly turatwara maũndũ megiĩ feedback ciĩgiĩ report kwĩ BBI kana tũgũciĩtwara nĩgetha ithiĩ ka inform nyamũ ĩrĩa ĩtagwo constitutional amendment bill koguo kwĩna maũndũ matarĩ marekĩka tondũ na twabeo report ĩyo twamĩthoma after gũthoma tũgũtwara kũ? What do we do with it? Takinyĩra oro hau wakiri tondũ he kĩũria ndĩrenda gũka gũkũria na kĩũria kĩu nĩ ndĩraigua ateti mũno makĩũria na nĩ ngwenda tũteithie kĩwatho ũngĩtua gũthondeka wĩra wa prime minister rĩ yes no mwaka ũcenjie gatiba kũhĩtũkĩra bunge kana kũhĩtũkĩra mũingĩ popular initiative? Kinyĩra oro hau reke twambe tũigue andũ maigana na mwena ũrĩa. Thengio Gacuri nĩ twakena nĩ tondũ wa gũka gũkũ na kĩũria gĩakwa kana
undu uri ngenda wakiri ambe arumire na twire agicokia kiuria kiu amwira ni ati angikorwo prime minister apendekezwo mundu uria wina uingi wa kwendekana mbunge au tutirabatara gutinda tugitaraniria ithui tondu onake ni umwe wendekanite ni station ya Royal Media ni undu wa ubabanuzi wake uguo hau no akinyirire hau na arore wega undu ucio ungi ni ati katiba kuga BBI kuga irehwo kwi Wanjiku tutirarega iraumite kwi Wanjiku in the first place na Wanjiku katiba irauga kifungu kia mbere the sovereignty of the constitutions belong to him or to her na uguo ni kuga ni turari na kuhotithio kou kugerera task force ile ya thurirwo ni president ne kigazetwo uguo turaheanire mawoni mathie marehwo me maruge ma mu Kenya wothe na nimo mau mararugirwo uguo okorwo ni inclusivity yarehirwo na devolution na nyambe njire andu aria matari mamenya inclusivity yarehirwo na devolution tondu gutire county itari minister 10 guthie na iguru uguo ndireciria he handu turendwo tuongerere mundu ungi wa ati turehe inclusivity haria executive ine na gutire hindi gugathie gacuri majority yage ku tondu okorwo turi arume atano haha tutingicenjia tuguikara turi atano atumia eri uguo ngwendaga kuga kurehe report kwi Wanjiku ni tuthome tuone kana uria twaugire niguo no ti tuke twirwo na ndiramakara muno tondu andu aria marahurire BBI mpato nginya tugona ni tsunami ino ni gatutwara riu nio marambirie kuga mathie PG ati BBI ni irahutanirio nayo na nikio marendaga giti kia prime minister wina hinya ni turenda prime minister ungithurwo ta mheshimiwa uria tuthurite mheshimiwa Jane athie atucokagirie na acokagirie bururi wa Kenya under authority ya executive nigetha angikorwo ndararuta wira wega agatuika fired hau tondu ucio niguo thina uria urehete thina muingi guku bururi-ini witu. Okay, haya tanengera muthuri ucio nake ige kaundu. Hamaritwa njitagwo Ruben Gitau. Wa mbere ni kwamba gucokeria ngatho muno makiria mwaniriri wa BBI maugaga ati ndiguthagwo itaumite irima na riu mwaniriri uria twithitie muno tondu araguthire irakwira irima hamwe na matumbi mayo mothe. Wa mbere njuge atiriri he kindu ingienda muno kwamba guthoma nigetha hote kwirewa he BBI report iyo ya mbere ireragwo yukana tsunami na tsunami ni ingienda kwamba guthoma njoke ni compare eno irokire juzi nigetha menye atiriri niki giki kiari hara kiretagirwo tsunami no report ire twinayo ni imwe ira twinayo thaicire ni imwe niyo ni imwe ndigwa ni imwe iyo irokire juzi na niyo aria maramigathagiria muno ri ta mararega nayo hanini ni hariria genuine ire ya mbere no amionire iyo niyo ndirenda riri ndirenda kumithoma menye atiriri niki giatumaga irwo ni tsunami na whatever ekuma kuna ndandikire handu iri he kaundu tarerwo he kaundu ndiamenya ni kiratuma tuhithwo nitwirwo atiriri iria mutongoria wa bururi anengeretwo ria mbere ya mbere ri ni ingienda kwamba guthoma menye riri niki giki kirarutirwo after kwanirwo muno ri kireherio niki kiu. Yes. Kinyoro hao ndona senator ni akinya senator wa Naikuru Susan Keka. Karibu sana Susan. Asante. Daigwete wonaona guku ugicaria ngo cia ukakuririmbura ukagikira hao guo tuone kani ru mwega. Tuone. Karibu sana. Mwega. Hwaini uyu. Kamwaki kau ni kega muno. Report dio kana ni ugithomete? Fiu. Yothe na ngamithoma maita meri. Ukaigua atia? Ti njoru. Ti njoru. Tijoru twiredi ona turauga mamirehe rucio tuhitukie ihitukirio ko bunge kana mashinani na matirahotherire bilioni 10 mwaka mugima na nuthu magicoka mashinani gwika atia marehe bunge iria cia mawatho tuhitukie iria cia policy nayo ministries ciike turikio horo andu mahote kuruta hatiri handu uthomete ukona hegubatara report iyo kana mendekithia maria mari report inio macokerio muingi uhitukie ni ndimithomete muno one kuma riria yaumire na ni turari retreat ya thiku igiri guthomithio ona ithue tutigagitwe ni tuwi muno niguo na kuma the front to the end page 156 twathoma hatire kindi gwikurikwaya tucoke ground nigetha twike referendum iria ciothe ciho tondu anything major ni takuga uguo marakiuga hihi
ndiä kana nä ngä aririe må no thiä na mbere ndä rä ike nä getha tå thiä mburä kidogo aya kä rä a hihi å ngä kiuga hena ka difference kanini nä kuga nä marakiuga kå gä na prime minister tå kauga atä rä rä it's fine tondå å rä a må rakiuga nä ta ndwale nä ta the sitting MP å guo rä nä må cagå re nä andå akä hinya akorwo agä coordinate na rä mwe agacia mä cemanio tå tirä na thä na nä tå kå hä tå kia å guo ä rä a ingä makauga nä gå korwo na official leader of opposition that is fine tondå nä tå ragå kiuga atä rä rä å rä a woka namba igä rä nä agä tiga gå tigwo nja nä akorwo na wabici yake agä korwo nä gå cokanä rä ria andå twä na thä na noguo tondå ongereire må rigo må no rä tå rä okä kinyä roro hau nä ngå korwo ngä å ria kä å ria kä u nä ngå rä tie wakiri na nä kä o ndakå ria rä twambe tå ikä rie hanini twamba tå ikä ria rä tå coke tå rangie andå ciå ria haha å guo matwä range maå ndå å rä a maraigua reke twambe tå ikä rie hanini tå coke tå cokererie in the meantime rä nao carie gaturwo ngä ikarä ra kwambĩrĩria ndithembe ĩno muthenya ũmũthĩ tũkũrongororia cukari ũrĩa rĩrĩa ithima ici wagerire kũrĩa mũigana atĩa taũkĩrwo na mũriũki wa mũcoki cuba ĩmwe ya soda ĩkoragwo na iciko 7 cia cukari maũndũ matũkoniĩ kaunti ya Nairobi nĩyo ĩhutĩtio mũno makĩria nĩ thĩna ũyũ wa wenji wa ithima mũgarũ na watho ũtaũku ũyũ nĩguo mũigana wa cukari ũma wa maũndũ o wa kerĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Babe, no ngoragwo ngwendete biũ na ngoro yakwa yothe. Niĩ nĩ ngwendete mũno. Kwĩragwo wendo nĩ ũrirũ. Tondakwaheire cabi ya ngoro yakwa, ndĩrauga ngũrehere kinya cabi ya nyũmba yakwa. Karatũkire girlfriend yaku rĩngĩ. Kana ũratigania na cũcũ ũrĩa? Na nĩ ũtũmaga mũndũ atukanĩrwo. Nĩ njiguaga mũndũ anjagia ũguo ũranjĩra. Gathama na shati, mũbuto, kĩratũ, vest, gũcoka kũrora. Worire kwanyu ũkĩhikio. Steve korageria kũnuma. Wĩrorere ũrirũ wa wendo mbere ya andũ othe thĩinĩ wa View Sasa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta mĩtugo ta ĩyo. No ũkorirwo nĩ Stella. Oi. Stella, nĩkĩ mami na tũrĩa tũria ndũrĩ na gĩkeno? Nĩkĩ twacinda? Mbeca kana bet? Tutafungwa tu naye. Ndafungwa na niĩ ngakũrũga. Ũhoro wa ma no ũkũyumĩria. View Sasa thenema njerũ o mũthenya kũndũ guothe no gakũmi tu. Special offer. Eno iwete ahadi real estate mena special offers kuri broti cia okodo gutiganite. Thika Superhighway hakuhe na Mangu Boys iredio na 650. Thika Kiganjo na 550. Juja Farm 435. Makoyo Golifa na 180. Na kwa Makoyo Greria na 150. Broti ciothe ciina ready title deeds no rariha 40%, balance ukariha na mĩeri 3. Na nĩtũtwaraga andũ kuona broti cikuma Monday nginya Saturday. Tucererwo wabici-inĩ citũ The Canelion Center, Nairobi nĩ Uchumi House, Juja nĩ Wangji, Limuru Jaskat House, Nakuru nĩ Masters Plaza 4th floor, na kwa Kikuyu nĩ Mogoko Business Center. Kana no hũre thimũ ici iragerera thĩ wa screen yaku. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana yoyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Je, kuna yoyote miongoni mwenyu ambayo mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Dial *811 276# to get Ombeni. Ona nĩ twacokereria na thutha wa kaburĩki kau anga kĩrĩrĩmbĩ kĩnyitaga mũno rĩrĩa twathiĩ burĩki gũkĩra rĩrĩa kĩonea no nĩ twagĩcokereria na ndĩraigua andũ makĩũrania haha maũndũ ma gũcokia riboti kũrĩ mũingĩ ta rĩu he mũndũ ũranjĩra etagwo Kĩnuthia haha ũguo aretwĩrorera na kũrĩa ũguo mwena wa Facebook na Twitter arauga atĩrĩrĩ please tanjũrĩria aheshimiwa atĩrĩrĩ kana mena matwarĩrwo BBI bunge nĩ mekũmũhĩtũkia anga nĩkĩo Wanjikũ araiga acokerio riboti ĩyo nĩ kwaga ũma wa ambunge nĩngũkorwo ngĩmũria kĩũria kĩu thiĩ na mbere mũtongoria Hamaletwa njĩtwo thiĩ na mbere kameme ge sawa hamaletwa njĩtagwo Kamau wa Njogu na niĩ kĩũria gĩakwa nĩ very simple kana maũndũ marĩa constitution ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ na marĩa me BBI rĩ he maũndũ mahanaine mũno
na ngona kiria kiagirwo gwikwo ri ni toguo mweshimio oigire ma enact all those sheria iria ci bunge iria cingĩtũma tũgarũrĩre katiba tukĩra ningĩ tũcokerio already ni maoni nĩ maragĩrirwo kwĩ raia nĩguo tũragĩcoka ningĩ kwĩ raia gwĩka atĩa. Ũndũ wa kerĩ, already Kenya twĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩ reports nyingĩ mũno cianarutwo tũngĩciambĩrĩria na history kuma Ndung'u report, Kriegler reports na all that. Kĩrĩa tũretigĩra ningĩ nĩ atĩrĩrĩ, na eno ekwaga kũgerera gacĩra kau igĩrĩrwo cerobi-inĩ ĩgĩe rũkũngũ, igĩrĩrwo cerobu ĩgĩe rũkũngũ, ningĩ tũgacoka ningĩ twĩrwo ningĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ twagĩrĩirwo gũcenjia. Tanengera madamu hau nĩ ũndũ wa gender, nĩ gender onayo BBI-inĩ thiĩ na mbere. Thank you very much Gachuri. Njĩtagwo Eunice Mama Soko, ndĩ mũheshimiwa wa hau kabere. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Nĩ ũhoro wa BBI, nguga thĩinĩ wa constitution itũ nĩ maita merĩ gũcenjia watho, either through the majority vote through Wanjiku or kũrĩa bunge. Na niĩ mawoni makwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũke kwĩ Wanjiku twambe tũmĩthome tũmenye kana maũndũ marĩa twaugire nĩmo me hau thĩinĩ, tũcoke twĩke ũguo tũtikwenda tũhane ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ constitution ĩyo ĩngĩ twahĩtũkirie andũ makiuga atĩrĩrĩ ĩna ga percentage kanini gatarĩ kega o kana tũgacoka gũcokera, na up to now kaũndũ kau gatarĩ kega nĩ gatũraga tũthĩnagia. Ũguo harĩ niĩ ingiuga Wanjiku acokerio, tũmĩrore gũkũ budget nĩ ĩrutagwo thĩinĩ wa bunge ya gwĩka maũndũ, ũguo nayo I would rather tũcokere o rĩngĩ nigetha tũkorwo twĩ assured, nigetha o toguo wakirie kugaga atĩrĩrĩ mũrĩmi wa iria ena kũ, acio angĩ mena kũ, andũ othe makorwo me included. About leadership, tũtingĩkorwo twĩ 47 leaders at the top. No, a mechanism should be derived kũhotithia atĩrĩrĩ andũ othe maigue me included. Macio nĩmo mawoni makwa. Nengera madamu ũcio nake mũriganĩtie nake. Thank you so much Gachuri. Tego Waithira. Niĩ he ũndũ ũmwe ũnjĩkĩrĩte kĩeha mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, atĩ tũkoragwo na mbia cia gwĩka maũndũ marĩa matarĩ urgent, no thaa ici kũrĩ andũ marakua Kenya ta matarĩ na ndawa. Nĩ twathurire Mheshimiwa Jane 290 constituencies in this country, gũtirĩ andũ matarĩ na MP wao. Mheshimiwa Jane twamũtumire parliament athiĩ agathondeka mawatho ma billions of money, mawatho marĩa kinya our budget of trillions ĩgeraga parliament, na the same parliament tũtirenda kũmĩtrust twĩ ya Kenya, twakimatumire bunge mageki atia Gaciuri, twathurire andũ a mageki makarute wĩra ũrĩkũ. Haya, number 2 nĩ ngwenda wakiri na the other politicians ĩkĩ tutige kũhenagia Kenyans. In Africa tũtirĩ tũragĩa na that political maturity ya ku differentiate referendum na general election. Kuguo the moment BBI ĩkũrehwo gũkũ political temperature cigũthiĩ igũrũ, na tũtigĩti mĩaka ĩrĩ na nuthu tũthiĩ general election. That referendum ĩgũka kũharagania harĩa tũracokanĩrĩirie, na gũtirĩ inclusivity ĩkarehwo nĩ BBI ona tũngĩmĩka maita 40. Inclusivity twĩnayo tondũ twĩna PS, twĩna prime, twĩna CS, twĩna all the parastatals na the MDs. Tũngĩ make sure bũrũri ũyũ mũndũ wothe nĩ aigua included, be it an MD, PS or whatever, ĩyo nĩ inclusivity njiganu. My last point, niĩ no hoya a Kenya, Haji and the team matwĩrire nĩ mathirũka moria ciũria, tũracoka gũcokerio kũria ciũria ingĩ irĩkũ? Do we even have the money? Do we have the money? Ndaigo waruta point cigana na herĩkia harĩa ũguo, thiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo James Ndung'u. Ũhoro wa BBI nĩ ndĩraũ support mũno tondũ nĩ thomete na ngona icunjĩ imwe nĩ njega mũno cingĩteithia. Ta irĩkũ ũguo, nĩ ta kĩrĩkũ gĩgũkenetie mũno? Ta CS atĩ arima thĩinĩ wa bunge, na ndonire tũkona hau atĩ harĩa thirikari ĩrakorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ nĩ ĩrareduce mbeca. Kĩrĩa ningĩ tũngĩkorwo ĩgĩcokeria seneta witũ gũtwĩra atĩ tũtware nyamũ ĩno atĩ bunge, nĩ tũramenya ũkoro kũrĩa wĩ bunge. Andũ acio matuĩte mahetwo mbeca nginya 10,000 makahĩtũkia mũraia ũrĩa wa thĩ, agakorwo ena mathĩna. Reke njamũ yũke macindani, tũmĩhĩtũkire macindani, twenda kũmĩgũithia tũmĩgũithie kana tũmĩhĩtũkie. No matigũtwĩra atĩ nĩ mekũhĩtũkia bunge, matwĩte mahekeirwo mbeca kũrĩa bunge, au mahakagĩrwo nginya cioro-inĩ mbeca. Reke yũke tũcagĩrwo gũkũ kĩrĩ-inĩ gũkũ macindani. Haya, nengera madamu wĩ haha ũguo nake nĩ ũndũ wa agenda
igakirumio muno guku guo njiro ni ndaregire guthikiriria agenda thina mbere. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Waithĩra na niĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ nyamũ ĩyo ndĩgatwarĩrwo andũ aya. Andũ arĩkũ? Ambunge aya nĩkĩ nĩ matũhenetie mũno na nĩ magũthi kũgarũra nyamũ ĩno. Nĩ tũreherwo o ũguo ĩrĩ macinani tondũ cũcũ witũ ekĩna ngobu ndoĩ ũrĩa ĩrauga. Guka witũ na kũrĩa Kiambu ndĩũĩ ũrĩa ĩrauga. Nĩ nengerwo Wanjikũ ethomere we mwene. Okay. Thina mbere. He marĩtwa makwa njĩtagwo Njambi. Nĩ ndĩra support mũno BBI tondũ hena vipengere fulani iria cingenetie. Wa mbere ona niĩ nguga ndĩgatwarwo mbunge nĩ twagire gwĩtĩkia andũ aya. Atĩrĩ nyuma mathurire. Nĩ ithuĩ twamathurire na tũngĩmathura twarĩ na wĩhokeku mũno na nĩ twametĩkĩtie no nĩ macokete magatũgũithia tondũ angĩkorwo megũthiĩ mbunge nginya kĩndũ ta cukari kĩndũ kĩratũraga nĩ marahakĩrwo na hau magetĩkĩra kũhĩtũkia kĩndũ ta kĩu ithuĩ Wanjikũ tũkuage nĩ thumu nĩ tũraga kũmetĩkia thaa ici. Tũrauga nyamũ ĩyo tondũ tũtithomete wega. Niĩ no ngorwo thomete kana ta seneta wakwa thomete kana mũmbunge kana wakiri no rĩu ta niĩ ndirĩkĩtie kũmĩthoma. Mami witũ rĩ etereire ndĩmũthomere ndĩmwĩre ũrĩa ĩrauga. Ũguo nĩ tũreherwo nyamũ ĩyo tũmĩthome wega tũmĩ understand na tũtarĩrie arĩa matarataũkĩrwo ta andũ aya akũrũ. Haya hena ũndũ ũngĩ hena handũ harangenia mũno hegie BBI hau hegie atumia. Atumia rĩrĩa tũrekĩirwo census nĩ tũronire at least twĩ igũrũ wa arũme hanini na tũtirakoretwo tũgĩconsider mũno ona tũkoretwo rĩngĩ gender bill ĩkĩrũĩrĩrwo mũno andũ aya nĩ matũikaragĩra mũno arũme. Ithuĩ atumia ũguo tũrerirwo okorwo nĩ gavana mũnyinyi wake atuĩke mũtumia, okorwo nĩ gavana nĩ mũtumia mũnini wake atuĩke nĩ mũndũrũme. Hau nĩ ngenetie mũno tondũ nĩ tuona rĩu ningĩ mbunge atumia nĩ tũkũingĩha na nĩ tũkũgĩa na ũrũme tũtikagwo makobi ũrĩa tũronaga tũkĩhũrwo Nairobi. Atĩrĩrĩ twambe tũcokie cokia kĩũria gĩakwa kĩrĩa ngũkũrĩtie kĩa mbere. Ũraiguire makiuga atĩ nĩ tũkwa abolish county government ya Nairobi kana tiguo? Nĩ ũraiguire makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩka adjustment ya IBC. Tũrenda kũũria atĩrĩrĩ no ĩkwe gũtena referendum kũringana na ũrĩa gatiba kaugĩte. Arĩa mathomaga gatiba mathi mathome article 255. Article 255 nĩ bĩanĩte provisions cia gatiba iria itangĩbĩtũkua gũtena referendum. One of them nĩ ũhoro wĩgiĩ objects and principles of devolution. Objects na principles ya devolution ina structure devolution ebianĩtwo thĩinĩ wa article 174 of the constitution. Koguo ĩkorwo mũndũ nĩ akwenda ku abolish county ta ya Nairobi no nginya Wanjikũ tondũ nĩ wa establishire county ĩyo oke orio. Kaũndũ karĩa kangĩ nĩ rĩrĩ gwĩka structural adjustment ya ABC. Maraugire atĩ ABC ĩgũcenjua ĩtuĩke atĩ political parties nĩmo marĩkoragwo makĩreta commissioners. Kũu nĩ gwĩka atĩa? Kũu nĩ gũtũcokia kũrĩa twaumire rĩrĩa twathondeka nyamũ yetagwo IPPG in 1997. Makauga atĩ political parties iria ithondeke IBC. Twareta political parties ithondeke IBC nĩ twanina independence ya IBC. Ta bokinyĩra hau akire bokinyĩra hau ngũria kĩũria kĩa rĩrĩ. Ndĩraigua ateti makiuga atĩ athaki nĩo me kĩharo. Athaki nĩo me kĩharo. Marekwo mauge referee wao nĩ ũrĩkũ. Nigetha ũrĩa ũkauga nĩ aicirwo na hau mbere rĩ akorio na githĩ ndwarĩ metha-inĩ referee agĩcagũra. Tareke twĩũrie acuri gĩcokia kĩũria kĩu twĩũrie atĩrĩrĩ. Nĩkĩĩ gĩatũmire tũthondeke independent commissions and independent offices? Twaciethondekire tondũ nĩ twarĩ na problem nene mũno hĩndĩ ya thirikari ya Moi. Gũkorwo executive nĩ ra criss cross thĩinĩ wa independent offices ici. Koguo tũgĩthondeka independent offices nigetha ĩgakorwo ĩrũgamĩtie ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra Wanjikũ. Na ũngĩcũthĩrĩria article 249 nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ the purpose of creating of these independent offices is to protect the sovereignty of the people. Sovereignty ya people nĩ thĩinĩ wa article 1 nĩ agatiba arĩa mathomete na ndigire mũthuri ũmwe akĩaria ũhoro wa sovereignty. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wathiĩ kũ-readjust kana kũ-interfere na IBC nĩ protected thĩinĩ wa article 259 na no nginya Wanjikũ oke orue kĩũria. Prime Minister nigetha njokie rũkũrũrũ na kũrĩa. Prime Minister aroka kũratuĩka arĩ appointagwo nĩ president agacoka agatuĩka vetted nĩ parliament. Tũrenda kũũria atĩrĩrĩ roles ya prime minister nĩ ira affect article 1 ya sovereignty
tondu article 1 nayo ni protected thiini wa article 259 koguo ngirekereria ngiuga atiriri parliament and no nginya guthondekwe body ingi iria tureta committee of expert kana another organ iria ikuthie reduce report ino into a bill nigetha bill yeretwe kuri Wanjiku ambe amirore thiini wa nyamu iretwa public participation nyamu irekirwo nyamu igwitwa report to nginya yoru andu othe no watho no nginya worie each and every Wanjiku koguo parliament ni yuge atiriri absorb that report and reduce into a constitutional amendment bill iria igutwara thiini wa act of parliament nigetha Wanjiku abate kubeana maoni make. Mheshimiwa Jane, ni maundu mariku maya wathoma riboti urona magirwo ni guka bunge mumahitukie kuu? Gwiciria Gacuri na Senator ni auga ithuĩ mbere ya yume rĩ nĩ ũĩ nĩ twaheanire mũrũgamo witũ tukiuga ithuĩ tũkwenda andũ aitũ yũke ĩrĩ na ihe anake aitũ wĩra ĩrĩhe iria ritũ wega gũkũ tũrĩmaga pairetheramu mũndũ ũrĩa wari ũhoro wa majani gũkũ tũtirĩ na tũtirĩ kahũa gũkũ na tũkoria atĩrĩrĩ kuhe anake aitũ wĩra rĩ kana kũgĩa na program ya kũmahe wĩra rĩ no nginya tũthiĩ referendum rĩu nĩ tũragĩthire Embu na tũragĩthomithio nĩ andegwa njirũ angĩ matarĩ we na fortunately nĩ tũrakĩrĩ na senator nĩ wakiri na tũragĩthoma ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Kenya na andũ aya ithuĩ tũtirĩ na thĩna na referendum ũcio nĩguo ũhoro wa ma no nĩ kuga tũrauga atĩrĩrĩ mbeca icio irahũthĩkire rĩ ihũthĩke o rĩngĩ kana nyingĩ gũkĩra ũguo haha ndigwĩciria andũ aingĩ makĩrĩtie mĩaka 35 ĩno nĩ youth ĩrĩ haha handũ ha tũmahe wĩra rĩ ithuĩ tũrauga atĩ referendum ithuĩ tũregete gũthiĩ ũndũ tũgũkĩrĩ referendum nĩ ya ripoti ĩyo hatikagĩa kaũndũ kangĩ magũkungia ikare o hau nigetha mundu urauga ni tuheage mbeca kioro ri amenye gutiri mbeca tukuherwo kioro na no gutuchambia eno ni guchambia tongoria nginya mwecibu Gachagua akiugire niguo ndirakwira reke ngwire Gachagua ri araugaga ti acambia tongoria mundu uraugire uguo ngwiciria ni mũmbunge wa Kiambu ni mũmbunge ni maito wa county yakwa ucio ni woroigire uguo no ithuĩ turauga akorwo no nginya thie referendum tondu tutirenda ngui na Gacuri ngũria atiriri akorwo prime minister akuma kiama kiria kiagĩa itĩ nyingĩ rĩ kana kĩrĩ na andũ aingĩ rĩ na rĩu oyo mũhano wa gĩthurano gĩa 2017 ũrĩa twekire gĩthurano tukĩrĩkia ndĩrenda ũnjĩre atiriri korwo ni tuoyaga prime minister wa kiama kiria kiri na andu aingĩ rĩ ni ODM tũngĩagĩrire tondu kiugire gutire gĩthurano korwo ni gũbangwo kĩrĩbangagwo ni kuga atĩrĩrĩ o Jubilee no angĩarehire o prime minister koguo rĩ hau hatirĩ ũndũ ũcũvĩtwo wa kuga atĩ nĩ kũrĩ nĩ andũ arĩa marĩ aingĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ twacinda na nĩ ithuĩ tũkũrehe prime minister koguo rĩ tutikũgĩra ũrĩa no tukiugire atĩrĩ tutigage gĩthurano tũgaikaraga haha tugathaka ndĩa rũrũ we oka haha we oka haha uikare haha reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Gacuri andũ arĩa maretereire tsunami rĩu nĩo mena thĩna ithuĩ tutirĩ na thĩna na BBI o ũguo andũ aya marauga na kwerwo nĩ referendum ithuĩ nĩ tũkũmĩthiĩ no hatikagĩe kaũndũ ga gũcinikwo atĩ rĩu gũtuĩke ũrĩa ĩraugire tiguo ũguo nĩguo tũrauga. Mheshimiwa Senator, ndaiguire ambunge arĩa mũrarĩ kũrĩa Embu ta 50 ũguo ndaiguire mũkiuga atĩ mũkũrora Ndereti ya BBI na ritho rĩa economy ritho rĩa uchumi hau niho mũkwambĩrĩria no rĩkũhotekeka atĩa ritho rĩu rĩa uchumi na no ũraigua Ndereti ya referendum anga tũthiĩ bunge uchumi ũcio kwambĩrĩria ha? Tukiaria ũhoro wa uchumi Gacurĩrĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ta atongoria a mwena ũcio wothe wa gweta rĩ nĩ tuonete kwĩna thĩna harĩ andũ aitũ yakinya nĩ ũhoro wa uchumi na rĩu ngũcokia thutha tu hanini ngĩcoka gũcokia kĩũria kĩu wakiri haha nĩ atwĩra atĩ no mũhaka gũthio referendum tondũ report ĩyo nĩ ĩra recommend kaunti ya Nairobi yeherio angĩkorwo wakiri nĩ athomete report ĩyo wega rĩ
nĩ akuona BBI matirauga kaunti yeherio tondu korwo marauga yeherio igwo nima no muhaka under article 255 tucoke kuri andu no uria marauga ri bado ni gugukorwo na county assembly kou Nairobi na njoke njuge niĩ ndĩ ta senator wĩra wakwa nĩ protect counties ũguo na mangĩreheo kũrĩa senate gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhĩtũkia atĩ county yeherio tondũ twĩtĩkĩtie county no mũhaka cikare na mĩhaka o ũguo cirĩ ũguo yo twambe twĩtĩkĩranĩre hau gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra county yeherio na matira propose yeherio no hena ũkora fulani hau na nĩkĩo tũrauga no mũhaka ciũke cirorwo wega no ti kuga marauga yeherio. Second, IEBC nayo hena proposal na ithuĩ tũkĩona ti njega mũno na nĩkĩo tũrauga most of what is in nĩ tũrenda no kũrĩ indo imwe citarĩ njega mũno ta rĩu kuga parties cinominate kĩrĩa IEBC commissioners ndĩrarigwo na gĩkũyũ ĩtagwo atĩa kuga nominate commissioners rĩ ona I really as a person ndigwĩciria that's a good way to go to tukwenda andu a bit neutral not ati we hau ukirwira Jubilee kana ukirwira ODM kana horo ri ungi no tugetikia atiriri iyo also de require referendum tondu ni maracenjia tu njira ya those commissioners who are already there uria magukinya hau njira iriku mari tabotige kiuria kimwe kigie o devolution yo wari horo wayo ri ni kwina riendekithia ria kuongerera kigina gia mbeca iria iheagwo thirikari cia county kuma percent ya 15 nginya gatagati ga 35 na 50 na ikirwo thiini wa gatiba how do kuona ni ukuhutia chapter ya devolution nayo ni imwe ya chapter iria nduri kindu ngicenjia ona koma utathiete kuria muingi acio uguo tiguo yugite by the way tiguo katiba yugite ungitua gucenjia ni tuge kweheria structure ya devolution tuge ati taru turenda tukunje counties tucoke national government higuo ni ukunindi guthie kwi muingi no muhaka no ino ya kuongerera mbeca already the law is no muhaka a minimum ikorwo 15% na ithuothe mungiririkana ni turari na ngucanio nene muno na national assembly tukiuga mbeca no muhaka cieke atia ciongererwo uguo hau ni ndiramauga mukono igana kwa igana ati no muhaka cieke atia cithi at least 35% and above uguo hau na hatiko need referendum tondu already we have the 15% we are just adding to 35% no tukauga o uguo muheshimi wa witu wa gukwiria no kiharauga tukwenda turore BBI no handu ha kuhuthira the reason turauga tutirona he bata guthie referendum when all the issues no cisolvo either bunge kana through policy na implementation ya mithemba yo ri na njuge am also very sad kuigua andu aingi ni muthurite atongoria anyu no murona gutire mundu heagwo 10,000 ciwali mwatu na turi akwayo 10,000 na ku kioro iyo ni gucambio amwanyu no marauga ni muheagwo amoito anyway twetikia tu tondu ni mwekire atia ni mwatuhurire kura so sometimes we represent you for that no tukauga nekendekia we tiga gucambia wenja we haya riu angorwo ni ta billion icio turaigua 20 tondu it will take about 20 billion eta githurano kingi tukauga atiriri wangorwo ni ta guku inyu andu a Naivasha nyambe ndumurie mukoragwo hingo ciothe tukinegena tukiuga Jane Fareno tunegenagirwo kaingĩ ti thondeke ino Moi South Road handu ha mbeca ta icio guthi gwikirwo referendum ungiona ciembeta cigikirwo bara-ini kana tugithie referendum abotige wakiri ni kiuria so I'm sure there is so many needs angorwo ni mai twina thina mai hakuhi bururi mugima gutire mai niguo wangorwo ni bara nicio icio wangorwo ni dispensaries zitire na mbeca so mbeca icio ri no njugi atiriri angikorwo no muhaka tuthie referendum tondu ndirauga tutiratigira referendum we are okay with it tukauga one tutikwenda tucokie bururi tondu he mundu auga there is a lady haria waria wega muno very bright auga atiriri guku tutihotaga ku distinguish between referendum na campaigns tungituika ningi ni twathie referendum indo ciothe ikwamba irugame tucoke ku tondu tweragwo BBI ni kurehe andu hamwe ri it will do the opposite tondu tukugaya twanjie ki campaign biashara ciothe irugame na mood coke riku ire ya campaign nikio tukugaga atiriri angikorwo no muhaka hakagia referendum ni gikorwo eire fere ya mugwanja 2022 tukirute wira just one point dada tumerie jugi atiriri ithuĩ Kenyans tika twina distrust ya andu aya twathurire tondu ni kwenda gwitu o nio matuonetie kuma distrust na tukona atiriri na nio matwirire ore megikaga ona maraugaga matiga just before the release of the BBI maraugaga atiriri nyamu yo ndikaretwo guku ithuĩ ni tukuria 10,000 na tukaigua na matumai maitu tucoke ndimwire atiriri kindu gigwitwo demokrasia reputation ya mawakiri ni kindu gigwitwo demokrasia ri
democracy is a very expensive venture all over the world. Na gute demokrasia ingetuika ati ne kubata kurugama thiini wa bururi uriku kana uriku eteko invest when we do not invest in it. Okay. Part of the investment ira tureka thiini wa demokrasia ni maundu ta cia uraigo ma referendum. Koguo tutikarore maundu mege development ati ya barabara ya iria ya mai at the expense and cost of democracy. Even if tugire tukwenda demokrasia. Even if tugire tukwenda demokrasia. Koguo kono tukwenda demokrasia ituteke stable. No nginya tu invest thiini wayo. Haya, kanini tu dakika ta. Ngwendaga kuga atiriri. Nigetha kugie na commission kana ino committee ya Hajiri. Ni tondu ni yari ituiguithanie githĩ tiguo twerirwo tunyitane riu no aigua riu haha turi ni ngarari turi koguo ti kunyitana tukunyitana the moment uko hit ground ati twathie campaign umenye bururi watuka gukira hari okinyite gukira hari orari koguo ndi ku achieve what it is na we can all agree to pass it na ni gwitua retua wakiri tondu na noguo ekaga tondu ni hari akoragwo arorete na ndakiri undu ndenda gukwira atiri wakiri aikaraga etuite akorwo biu turendwo tunyitane tunyitane umenye campaign ona haha riu uguo twari turi haha kuri andu tutari mwena umwe gitiguo twaikaraga tukararanitie riu agikorwo turenda ku achieve inclusivity twambiririe ku twambirie guku Naivasha tondu the moment kwagia campaign no nginya wathie na guku no for obvious reasons. Haya kinyana nani for obvious reasons ri Karo anyina wa besera jira kiuria giki gitire nginya referendum ati no mwaka nyambe jikirie ye breki tutemero matamo ma mohoro tucokereria how do you see hena referendum kwambĩrĩria ndithembe ĩno we mwega mwiroreri wa Indoro TV nĩ njĩtagwo Kimani wa Mbũgua na ngoragwo kũrĩ andũ marĩ ngĩaria nao mam we mwega kwega soso we mwega nĩ kwega mũno na ngĩmũria ciũria wathiĩ kũ kaka ndatwara o kũrĩa Kawangware ndorete gũthiĩ gũtũma mũrigo thĩinĩ wa Gĩtengera na rĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ tondũ ndirĩkoragwo nawe mũngetho barabara-inĩ ngĩkũria kĩũria kĩmwe wathiĩ kũ nyumĩte thoko rĩu thiĩte thũgũrĩ ngagĩtaria mũtu wa mũthenya andũ aya othe rĩ mathiĩ kũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrĩgũcokagĩria o mũthenya thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ tabarĩra nĩ wathiĩ kũ kuringana na urenda gitari arafundithio muthi guciria ni nginya mutumia arore mirimu ino igomagira mundu mingi ni kuri germs ciuka na irio iria turaria hihi ni uhitukitwo ni kibindi o giothe kia ndagitari rimwe mundu ni akorwo na kamwanya mara magacema na nja iyo tukameta abdominal wall hernia na he mithemba mingi temanagia ndeto gitau haha hindi ya yote mwiri waku agia murimu hena gathina ka immunity ndukamake ingira viu sasa wirorera ibindi ciothe ciĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ twagĩrĩire guthambia na kimatu rĩrĩa waigua ta he kĩndũ thĩinĩ matu nĩ methambagio menyewe kuma mĩrimũ ya ngoro rĩrĩa ũreka exercise ngoro yaku yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũhũra makĩria thakame pressure yaga gũthondekwo nĩ tũĩ ndĩthũkagia ngoro na ĩngĩ mĩingĩ fistula yũkaga rĩrĩa mũtumia aikara na ruo rwa mwana kahinda kanene mũno viu sasa thinema njerũ o mũthenya kũndũ guothe no gakũmi tu. Save cash by buying Pampers at reduced prices. The Jumbo pack has reduced from $17.50 to $14.00. The value pack is now $7.20 from $9.90, and the carry pack is $1.99 from $2.20. Save, save, save with Pampers today. Mawega Company Limited niyo kambuni ĩrĩa ngũthi mũno harĩ wendia wa mĩgũnda Kenya handũ ya Roma na nĩ ĩhotanĩire kĩheo gĩa kambuni ĩrĩa ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno wendia-inĩ wa ng'ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ mena mĩgũnda ya 50 by 100 na kũrĩa Muigai Inn marendia milioni 2 ũkĩgũra na mwaka mũgima ũkarĩha deposit ya ngiri 500 na ũkĩrĩha kashi ũrenderio 1.8 million Kamuru nĩ 1.2 million Malaya nĩ kwanjia 500,000 Juja 600,000 Kamakis 50 by 100
101.5 million, Nyahururu 400,000, Masherere Kasarani, Max Plaza, Igororea Family Bank, Kungadhara Kasarani Police Station, Mawega Company Limited. Turning tenants into landlords. Maria tukuhariirie mohoro-ini maitu mihango matura-ini matiganite guku bururi-ini kurugama thutha wa mbura ya muiyuro kumwe gicungiriria ikuo na hathara. Lakini kuna watu ambao hawatosheki, bado wanatafuta jinsi ya kukua na vikundi. Kura ya mawoni kana bunge, njira ya gukinyaniria mendekithia ma riboti ya BBI guthie na mbere kwahurania atongoria. Andu aria merutagira gutungata arwaru a HIV/AIDS gutugirio rigikungwira muthenya wa kuririkana andu aria mena murimu uyu. Miaho ya ndudu ya athuri ya Njuri Njeke iria itaraiguithanagia gutabania igongona ria guthika rumena rwa na hau kabere. Kenya Seed Company nä ikoretwo yandå mbegå ciayo cia ũrĩmi na nginyagia rĩu ĩna makĩria ma mĩthemba 60 ĩtiganĩte ya mbegũ cia mbembe, pasta, ngano, mũhĩa, ũgĩmbĩ, mahũa, legumes na ica ikuhĩ iraruta mbegũ cia mũcere wa Upland, Simsim, Sesame Seed, Prosco Millet, mũhĩa wa white, njũgũ karanga, njũgũ, mbamba na mboco cia gũtamba na ingĩ cia kuma gwa Simlo ta nyanya, itũngũrũ, matharũ, spinach, kabici na nyeni cia kienyeji ta terere, saga na managu. Nginyagia rĩu kambuni ĩno nĩ ĩnyitĩte itemi rĩrĩ na njĩra ya kũruta mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0721 271 293. Kenya Seed Company Limited, top quality seed. We are the Cooperative Bank. We are you. Ee Mungu unirehemu, sawasawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial *811 *279# to get Toba. One no twacokereria na ndĩrona nginya ona kũrĩa mitandao-inĩ kĩrĩrĩmbũkĩte o wega na ngakuma twĩmbũrĩki nĩ ndĩrĩmũgũragĩra ka video guo ngamuone ũrĩa maũndũ makoragwo mahana gũkũ ũguo. Tarĩu kada itagwo Francis Mugai wa kũrĩa Lodiani aranjĩra atĩ araigua gĩcikĩte mũno na ndĩrona ona andũ angĩ tarĩu kada itagwo Mike Jenga kada ĩrĩa ya kĩmũrĩ nĩ mũmĩũĩ mũno ĩranjĩra atĩ gĩcawa mũno na mũndũ gwĩtwo engineer Mutu ekũrĩa Kaspat aranjĩra atĩ toria wakiria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atĩ no gacunjĩ kamwe thĩinĩ wa BBI kararĩrĩria maũndũ ma referendum kana oko kana nĩ maũndũ maingĩ mararĩrĩria maũndũ ma referendum na andũ aingĩ mũno mũno itahota kũmathoma thuku wa Kahenya na tongoria ingĩ mũno ndona makĩarĩrĩria Nderetio na maranjĩra tũreke mũingĩ warangie maigu ũrĩa marenda na nĩkĩo ndoka hau. Thank you mũno Gacuri na nĩ wega mũno Inoro kwanjĩrĩria tabarĩra ĩno Naivasha ya BBI tondũ gũkũ ithuĩ twarĩ kuo 2007 2008 na tũkĩaria ũhoro wa inclusion nĩ tũra understand what it means ũhoro wa bũrũri kũnyitana. No nyende gũcokia kaũndũ kegiĩ BBI na leader of official opposition. Nĩ ũru mũno mũndũ agĩte kura milioni 6 na wina agĩte milioni 7 wa milioni 6 agathiĩ mũciĩ akaga kaũndũ angĩka. So no njokerie timu ya BBI nĩ ũndũ wa gwĩciria mũndũ ũcio atige gũthiĩ gĩthaka kũndũ tũtaramũmenya tondũ no athiĩ atũgarũrũke aikare handũ aronwo as ahana ta official leader official opposition. Nĩ thomete article 255 article 256 na ngona parliament nĩ gũcenjia constitution ya ũrĩa ĩconstitutĩtwo nĩ gũgũkorwo na ministers moimĩte thĩinĩ wa parliament na nĩ gũgũkorwo na minister technical maumĩte na nja matuĩke ex officio
na ngeciria ũndũ ũcio no ũtũme tũbatare gũkorwo twĩna referendum. Wathoma article ĩyo nĩ iroiga kĩrĩa kĩngĩtũma tũthiĩ referendum nĩ ũrĩa kũrĩ constitution ya parliament. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe. Na njuge kũrani bũrũri na gũcenjia katiba na maũndũ macio tũtingĩtara thogora wamo. Tondũ ithuĩ twarĩ gũkũ bũrũri ũhingĩtwo thikũ 60 tũtioimaga nyũmba. Na twaruzire billions, tiga icio irerwo 10 kana irerwo 20, we lost money. Ũguo as a country tutikwenda kũ-intimidatwo nĩ mũndũ on the issue of the cost. Nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti na nĩ ithuĩ Wanjikũ na nĩ ithuĩ tũrĩhaga arĩa me parliament na arĩa me kũrĩa kũngĩ nĩ ithuĩ tũmarĩhaga mũcara. Na nyende njuge kaũndũ kamwe, angĩkorwo niĩ ndikũmaindi kũgĩe deputy governor atuĩke mũtumia kũrĩa mũndũrũme nĩwe governor na vice versa. No nĩ ũru mũno at the national level, at the top level gũtuĩke deputy president ndagũtuĩka mũtumia. Hau nĩ hena double speak. Ũguo okorwo nĩ gũgũtuĩka deputy governor gwakorwo nakuo kũrĩa igũrũ nakuo gũcenjie tũiguithanie kaũndũ kau. No nyende kũgweta kanini nĩgetha tũhe mũndũ ũngĩ kanya. Niĩ ndĩraciumu atĩrĩrĩ, BBI nĩ ĩrokire na BBI ũrĩa ĩrokire ĩracaria mathĩna marĩa mothe twĩ namo. No BBI ndĩna prescribe thĩna wa inclusion ũrĩa ũgũcũvwo. Tondũ niĩ personally nĩ ndĩrafeel kuga no prime minister tũrarehe bũrũri ũyũ ndũnagĩa na thayũ permanent. Tũtige gwĩka maũndũ piecemeal. Tondũ tũngiuga ũmũthĩ ũko Ndware nĩwe watuirwo prime minister rĩ. Raila nĩ angĩatigire kũrehe maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũguo we need to get serious on this subject, andũ matige itherũ. Na unfortunately kĩndũ kĩrĩa gĩkuo in parliament, people are already taken sides. Ona BBI toimĩte, ũguo tũtiramehoka atĩ no mamĩtware nginya mũico. Nengera mũndũ ũngĩ na akĩge kaũndũ. Thiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Robert Kamau na niĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ burĩki nĩ ndamaka mũno nĩ ũndũ wa BBI. Nona tũrenda kũrũa ũguo nĩ ũrĩ matũmagĩra ga video. We have already taken sides. Just imagine this, nĩ twacoka macinani ũguo tũrauga niĩ ndiratigĩra ona niĩ kĩrĩa referendum tondũ no tũgũgĩũka na tũmĩhĩtũkie. No rorai haha 2005 yanjĩrĩirio ũguo na nĩ tũĩ nĩ amacetaga agenda ndikũmagweta. Atĩ twatuire bũrũri ũyũ tũrĩanjagĩrĩria tũtirĩmenyaga campaign nĩ rĩ. Atĩ Uhuru rĩrĩa apicirwo twanjagia campaigns. Ona rĩu nĩ twariganĩirwo Uhuru nĩ arĩa twakire o nyũmba 500 o mwaka. Ndirĩ ndĩraigua mũkiuga. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo BBI ĩno nĩ gũtũma tũkĩhĩtanie rĩ, we are building bridges, no haha tũrenderea kũmĩmomora. Tũtimĩcine, tũthi Kasarani tũmĩcine kana Uhuru Park. Kaĩ kĩndũ gĩ bata ta thayũ. Kĩndũ kĩngĩ niĩ ndiraigua mũkĩaria ũhoro wa corruption. Na niĩ wakiri nĩ ngwenda ũthathaũrĩre ũrĩa yugĩte ũhoro wa corruption. To niĩ mawoni makwa okorwo nĩ ndoririo. Corruption twagĩrĩirwo kũmĩtua a capital offense. Atĩ Gachuri nĩ waiya tugoka tugagũtaha ti gũthiĩ atĩ anga kwĩ DCI gwĩka kĩ. Ndĩ tũtiramenya we ũrĩhagwo mbeca cigana ona kĩu kĩngĩ wagĩa nĩkĩ. Tũgagũtaha na tũgacirehe tũgacicokeria mũingĩ. Hau ha corruption rĩ, he andũ ndĩronire hakĩendekithio atĩrĩrĩ. Wona okorwo tuge wĩ thirikari-inĩ kana wĩ handũ. Wona waigua kamũhũ handũ ũguo harenda gũtanũkwo kĩndũ kĩa mũingĩ. Nĩ ũrĩikagĩrio cia maitho 5%. Okay, reke njuge atĩrĩrĩ. Nona Kenya gwĩka ũguo nĩ kwĩkĩra mũhĩndo ha. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ for one nĩ tũreke tũtige gũtua tũikaraga matu-inĩ Gachuri na ndirauga ũru. Tondũ Kenya ũngĩka ũguo unless we have a law na tũkorwo na andũ meendete atĩ nĩ waiya tũgagũkĩra gwaku rũcinĩ tene tũgoka tũkoya indo icio tondũ nĩ matũthiaga DCI gũkerwo no enough evidence. Na kwanza okorwo kũrĩ andũ oru nĩ wakiri biũ mũmenyaga mũndũ nĩ aiya. Mũkamenya biũ nĩ aiya, no you are there defending that client at in the name of profession. Kwaria ma no nĩ ũndũ wa mbia no he kĩndũ kĩngĩ ndĩraiguire BBI gũthomithia ethos atĩ gũkorwo mũndũ mwega. Na no nyende nginya wakiri mathomithio gũkorwo andũ wega. Ndũka support atĩ mũici tondũ nĩ ũkũrĩhwo mbia. Be a patriotic Kenyan. Haya, nengera mũthuri ũcio nake ege kaũndũ. Thiĩ na mbere. Thengio mũno Gachuri. Hama nĩ twanjĩtagwo Alex. Ũndũ ingiuga nĩ atĩrĩ, agenda ya BBI ũrĩa developwo rĩ, arĩa mamĩbingaga rĩ, nĩ maramĩhe a very big support at the moment. No andũ arĩa matũmagĩra siasa cia BBI kana referendum siasa, like it happened
2005 niguo kurathi na mbere tha ici riria maronire murengo uyu wa deputy president na ndikuhitha hau uguo ri ni uranyita BBI na ni ura support president ri marauga yihi no mwaka twagarure gitama no mwaka tumibinge riu koguo no njuge atiri Gachuri mbeca ici cirenda gutumika referendum-ini ri cirehwo cithondeke mabara cirehwo cirehe help iyo marauga ni megutwara ngathĩti-inĩ kana kuria megututwara matige gututishera na gutwenderia guoya uguo niguo tungiuga. Okay, nengera muthuri ucio nake ige kaundu. Thank you. He maritwa makwa njitagwo Samuel Ndogi kana baba yao. Ni uria ningiuga ni atiriri Gachuri. Hangikorwo he bururi wina thina ni bururi wa Kenya. Tuturite o after election. Tukerago referendum. After election referendum. Ona mwathani Jesu agiuka muthenya wa umuthi. Let me tell you the truth. Gutire hindi andu aria maregaga magetikira. Tondu referendum ino ndiretio ni mwena wa thirikari kana ni mwena uriku. Referendum ino iretio ni mundu wa opposition. Ugwiciria iretio niki? Iretio nigetha riri. Ndiretio ati nigetha mwananchi wa kawaida atuike wa gukinya haria hagirire. Tondu tukirehero referendum ira twinayo ri. Twerwo mwananchi wa kawaida egukinyirwo ni mbeca kinya mucii gwake. Na handu ha mbeca ikinyire mwananchi wa kawaida nigo kurutwo ciarutirwo mihuko yake igitwaro kwi atongoria. Ni uri ngiuga ni njuge atiriri handu ha mbeca ici ciothe irerwo ati ihuthike na referendum ri tondu abunge aria tuthurite no meuka mature ni turamirega na tumafuate ni turamitikira na tumafuate ni tutige guthie referendum guthunguka Kenya ngima tuhuthire mbeca cia muingi. Mbeca ici cia muingi ni ciuke ithondeke barabara teno ya Moi South Lake ndurite ndehete thina ni undu wa barabara iyo. Wiki irathirire andu marathunguka kilomita ndaihu muno ni mai kuihura barabara ino. Wa muico njuge atiriri wakiri nawe haikore referendum ino ni kuhitukio ri ni hekirwo gacunji gakuga mundu wothe uthomete wakiri ndakarugame gite gia siasa tondu nio mathukitie bururi wa Kenya. Tondu wakiri araugiriria mundu uyu ni muici na mundu ucio ona arikia kunyitwo wakiri ucio agatengera akamuhoya wira nigetha anjie kumutetera. Koguo andu aria mathukitie bururi wa Kenya ni mawakiri maya. Nengera muthuri ucio Thank you so much Gachuri. Njitagwo Karanja Mburu MCA wa Lakeview guku turi amunyita ugeni. Asante. Issue ino yegie BBI, honestly most of the issues are policy issues na issues ciahota ku discuss through ministries na tuhote go solve issues to do with economic taxes stikwenda referendum. Nie uria ndirona referendum ino ni ndikoe hena kindu kihithitwo niguo bururi witu ucokio gwe siasa niguo mundu fulani ahote kuona mahinya ma gisiasa na ndarenda guthii kwi andu mashinani mahote kumucagura. Koguo nie ngiuga atiriri thina wa bururi uyu ni mundu umwe kurega gwitikira githurano uria kiuma. Tareke tuke mwana uyu thina mbere. Thengiũ muno Gachuri. Maritwa makwa njĩtagwo Paul Mbũgua kana wa Mĩrĩ kuma itũra ria Rongonoti. Ndĩ kĩndũ kĩmwe niĩ ingĩenda kũhoya nĩgetha tukorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe tukiaria ũhoro wa katiba. No nyende kũhoya andũ aitũ nĩgetha Wanjikũ tukorwo twĩ soba. Tuthengie rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, President Uhuru Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Tondu rĩrĩa riothe kũrario ũhoro wa katiba thĩinĩ wa Kenya andu mararora andu acio atatu tario marathondekerwo katiba. No katiba nĩ document ya uria mundu gwitwo muraiya aritongoragio ni aria mari wathani-ini kana uria muraiya angienda maundu make maigwo. Na ni very unfortunate kuona hindi iria turaria ateti ni marakorwo mari na thauti ya iguru muno kwenda kuhana tario me kumihitukia kana tario me kumitindika o riria rithuĩ twagĩrĩire kũmĩhĩtũkia nĩgetha tuge tũkwenda gũtongorio ũna nona mathiĩ magatũtongoria ũguo twahĩtũkia. Twaria ũhoro wa ngarama ya kũhĩtũkia katiba nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ tũraigua ateti makiuga birioni 20 ciake bara atĩ ciũke ciake bara ya North Lake kana ciake bara ĩrĩa ĩngĩ. Tũraria ũhoro wa birioni 20 thĩinĩ wa Kenya. Wanjikũ oige ũrĩa angĩenda gũtongorio na bururi witu turathoma budget ya tiririoni 3 bunge irahitukirio budget ya birioni irorete 50 oro mwaka na icio matiguaga cirĩ na thĩna no ici 20 irĩ na inegene rĩingĩ mũno.
twĩtĩkĩre andũ Wanjikũ tũkorwo tũrĩ soba tũthengie ateti kando na rĩrĩa tuoka ta haha tondũ no marehaga maũndũ macio tũkanjia kũũranio twarĩrĩrie katiba tũrĩ soba tũtekwenda kũmenya mũndũ kana etagwo Kariũki kana etagwo Otieno kana etagwo tondũ at the end of the day nyamũ ĩyo nĩyo ĩrĩtũteithia na kĩrĩa ndĩrenda support mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũguo kũrerwo atĩ devolution yongererwo mbeca ikinye 35% tondũ ithuĩ thĩinĩ wa Nakuru County thirikari nene ateti arĩa twĩnao no korwo me thauti irĩkũ cia kwaria toguo tũraria cia BBI mbia cia thirikari nene matitwĩtagĩria thĩinĩ wa Nakuru ũrĩiguaga kũrĩa kũngĩ maĩ nĩ maraheirwo birioni 8 barabara nĩ irakuona na hĩndĩ ĩyo rĩu tũraria ũhoro wa barabara teno tũraria ũhoro wayo ũgũkora Mũrang'a ũraigua bara cirekwo ateti aitũ nĩ metĩkĩre kwarahũka matetere Naikuru. Asanti he mũthuri uma hau na kaũndũ ndĩrenda kwamba kũmũiga hau bench twambe tũigue tondũ haha nĩho ũhoro ũrĩ kana tiguo ĩni thiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Warothe nĩ niĩ last mayor wa Naivasha ndĩrenda kuga nĩ ndĩra support BBI ũndũ ũmwe nĩ atĩ indo nĩ irĩũkaga wodi-inĩ tũraiguire ũhoro wa basarĩ na no twende mbeca nyingĩ wodi ĩkorwo nĩyo unit ya devolution nĩkuo kĩrĩa unit ĩrĩa ĩradivũbĩrwo mbeca na tũrĩ o hau ha kũdivũbu mbeca kwĩ wodi no nginya tũrore ũhoro wa equity ya representation na tũrore ũhoro wa equity ya resource distribution ũrĩa resources iragaywo tondũ ũngĩrora ta Naikuru tũganagwo hĩndĩ ya thuraku twĩ kauntĩ namba 3 kũringana na ũingĩ wa andũ no kĩrĩa kĩroka nĩ kĩndũ kĩnini mũno ũkonaga kauntĩ iria ingĩ kauntĩ nini mũno tarĩu ndĩronire Naivasha sub county ĩkĩrĩte kauntĩ nyingĩ mũno ta Taita Taveta na Lamu no warora mbeca iria mũhecimu araneo cia gũka gũkũ maendeleo nĩ mbeca nini mũno tũrenda mbeca igaywo kũringana na andũ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrarora ũhoro wa inclusivity na ngona hena thĩna nĩ tũĩ gũkũ ũhoro wa gĩthurano tũwĩkaga na coalition ing'ania na coalition ing'ania coalition ĩrĩa yacinda nĩ yakĩoya itĩ hakuhĩ ciothe matigio kĩa leader wa opposition coalition ĩrĩa rĩ gatĩ kau maheo ka leader wa opposition rĩ nĩgegũtũma kũgĩe na inclusivity nĩ tũrore ũguo na ĩyo nĩ nyamũ ĩmwe yagĩrĩire kũrorwo na kinyi na ngoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũregaga ũhoro wa resort rĩ atigĩrwo gatĩ karĩa ka leader wa opposition nĩ agagetĩkĩra akagaĩra aruna ake atĩa nĩ tũrore na kinyi. He madam wĩna microphone harĩa ũguo ndenda ũhutie ihenya tũthiĩ break. Njĩtagwo Wambui wa Mũirũrĩ niĩ kuga ũhoro wa BBI rĩ nyamũreke tũmĩhĩtũkie tondũ ona yoka kwĩ Wanjikũ rĩ nĩ gĩũke 2022 tũgĩka siasa rĩ twĩkanĩrie na BBI tondũ for one BBI yatuĩka yũke ĩkwo referendum rĩ tũkwambia kũhinga mawĩra maitũ tũthiĩ masiasa-inĩ na nĩ masiasa megũtũteithia nyamũ nĩ yokire kwĩ mũingĩ na ĩgĩthuthurio na ĩrathiĩ ĩrahĩtũkio kwĩ mũingĩ ĩragĩra kĩrĩngĩ ningĩ rĩ o andũ aya maraiga tũke tũhĩtũkie BBI rĩngĩ rĩ noo mareheirwo na noo megũkorwo ũgoka ũgakorwo ndĩ mwana wa mũhecimi wa Jane rĩ nĩ arenda kũhĩtũkia nyamũ ekũnengera ngiri niĩ ndĩ Wanjikũ tondũ ngĩrĩ mũhũtu rĩ ndarĩa ngiri gacuri rĩ no ngokĩra thiĩ hĩtũkie nyamũ ĩrĩkũ ĩyo okorwo nĩ Susan senator wakwa rĩ nĩ arenda kũgũithia BBI oke anengere ngiri 3 tondũ nĩ ndahingire wĩra wakwa njĩra ndĩmĩgũithia no ngeka atĩa no ngagũithia mbia icio irahũthĩka gwĩka atĩ BBI rĩ citiũke hihi andũ arĩa gĩĩku mararwara mũrimũ wa cancer makaremwo nĩ kũnyua ndawa marwara na wiki ĩmwe magakua. Haya ndenda tũthiĩ break na ndenda muge kaũndũ kamwe tũthiĩ break kanini hũrĩrwo inegene mũno haha ũguo matũ-inĩ. Haya ihenya muno ngwĩciria he harĩ ũguo he mũndũ gwetirie ũhoro wa ministers kũrutwo bunge tekũnindi katiba no ndĩgũcenjia functions cia mũbunge no wĩre kũmuongerera igũrũ wa wĩra ũrĩa araruta ngauga wangorwo nĩ ta mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ tũronire ngwĩciria hena bata rĩmwe ministers magakorwo nao nĩ members of parliament magakorwo nĩ andũ macagũrĩtwo nĩ andũ nĩgetha one na wĩra ũcio nĩ aramenya aikara ũguo nĩ aramenya mwena ũrĩa ũhoro wa maĩ wananchi acio nĩ marenda maĩ mũno tondũ rĩu nĩ tũkuona kwĩna ma minister maraheo wĩra wangorwo nĩ ta gũkũ kũngĩ ũkona marathiũrũrũka makĩhũraga ithũri tondũ gũtirĩ na any way to contain them tondũ matigĩcagũrĩtwo nĩ andũ so I think that's also a good thing gũkorwo ĩkiuma hau no ngacoka ngetĩkĩranĩra na arĩa mauga harĩa it is also hatirĩ na a lot to do with inclusivity
tukona ona ciongererwo ite ici nĩ ta igĩrĩ ithatũ Kenya ng'ima tutinaiganĩra no ningĩ tukauga atĩrĩrĩ arĩa maraugaga nĩ marenda BBI na nĩo mathi mamĩandĩka ningĩ nĩ mamĩrũga kana nĩ manjia kũmĩhũra ndikiũĩ kana makamĩtĩkĩra rĩrĩa ite ciao ikandĩkwo express thĩinĩ wa BBI Gacuri nĩ kũigua ndĩraigua ta tũrorĩrwo haha hanini tondũ mũingĩ ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ wenda BBI ĩhĩtũke na ithuĩ noguo turauga atĩrĩrĩ nĩ hĩtũke rĩu tũroranĩrwo atĩrĩrĩ kana nĩ mbunge kana nĩ referendum tiguo ĩgũkuo nĩ ngari ĩrĩkũ tondũ ĩgũkuo nĩ ngari ĩrĩkũ ngauga atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũrenda tũthiĩ referendum nĩgetha agĩe na momentum wa kwambĩrĩria campaign tondũ nĩ arona ndakũrĩ campaign ĩthiĩte na mbere mũno na nĩ ararigwo harĩa araingĩrĩra tondũ angĩkorwo tũtiramĩkararia rĩ na nĩ ũraugire ĩkwo rĩ ta rĩu nĩ twaugĩte atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndarĩ kuo tũkĩambĩrĩria ũhoro wa Bomas we nĩ ũyũ ũguo o hĩndĩ ĩrĩa ya tene tukauga mũndũ ũyũ wacindwo gĩtĩ o ũguo kwerwo nĩ mwanake ũrĩa wĩ harĩa rĩ nĩ agĩa na andũ ake milioni 6 rĩ nĩ aingĩre parliament nĩ thirikari nĩ aingĩre running mate wake rĩ nĩ athiĩ senate nĩgetha rĩu moke wĩra-inĩ wa mũingĩ tondũ mona mauga tũrehe andũ tũtingũrehe communities 42 akorwo inclusivity nĩ kũrehe mũndũ ũmwe rĩ rĩu ũmenye nĩ tũrĩrwo na mũndũ ũrauga atĩ ambunge matingĩhokwo na nĩ mũmbunge rĩ ũcio agĩrĩirwo kwanja nĩ gũtiga wĩra angĩkorwo we ndangĩhokwo nĩ andũ arĩa mamũthurire Kaigwire mundu etirwo Gacuri ni ndi ndona andu ta andu aria twathurire thiini wa parliament itu matongoretie mheshimiwa Jane Kiara mheshimiwa Kihika Kimani andu aya mokire magitwira atiri thiini wa press conference na mundu abeanaga press conference athomaga ni mheshimiwa Jeremia Kioni na mundu agwitwa Mwangi wa Kinjuri ni ari thiini wa press conference iyo makiuga ikorwo BBI ndigakorwo na one man one vote one shilling matikami support niguo maugire riu tatuirie yatiriri umenya andu aya watu ni nafiki sana na one man one vote one shilling ndere na one man one vote one shilling kuno na riu ndirarigwa atiriri maraugire mara support referendum mara support BBI tor ni mona taka ya create an enabling environment ya campaign icio raigwo mheshimiwa Jane Kiara mareka turenda kuga atiriri ithuĩ nĩ tũrudicirwo BBI into a bill of parliament kana bill yoke tũmĩdiscuss ĩbana bill nĩgetha mwananchi abote kũinform the process nĩgũgũcokeria ndoka ndĩrenda twambe tũikĩrie tondũ ndarora mathaa makwa ndona mateng'erete mũno twambe tũhe kanya Windrose na Mũcoki matũthomere mohoro matũthomera rĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩ haha gĩtirĩ kĩrahora tũcokererie tũthiĩ na mbere Njorua cia mohoro Michael Jega na Wangeci wa Mũriũki marinyitanagĩra gũkũrehera mohoro na ndereti ciotongoria ũteti na wathani Jumatano hwainĩ thĩinĩ wa ndurumeni ya Inoro TV. View sasa riu no wirorere kundu guothe ukihũthĩra laptop ukihũthĩra tablet ona kana thimu-inĩ yaku ya guoko na riu wirorere View sasa na family yaku na arata ukihũthĩra smart TV mwago wothe wa drama mathekania nyimbo na thinema na video ingĩ nyingĩ View sasa thinema njerũ o mũthenya kundu guothe no gakũmi tu. Rori muthemba wa Hyundai HD65 na Hyundai HD72 nĩ rori ciĩna hinya na thondeke na njĩra bacĩrĩre mũhuko waku kũringana na mabataro ma biacara yaku. Nĩ thondeke na ũbacĩrĩri mũnene nĩ ũndũ wa barabara cia Kenya. Rori ici cina ũhoti wa gũkua mĩthemba yothe ya mĩrigo na nĩ tũtangĩkagĩra mabataro ma customer ona thutha wa kũgũra. Wĩgwatĩre rori yaku na thogora wa kuma ciringi mirioni 2,950 hamwe na VAT. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ kana ũtũme email Hyundai partner in every way.
Mutu wa ngano wa pembe ni mwega hari urugi wa cabaci njororo, mandathi na mahamri, kubake migate na scones, urugi wa mihuko ya thambutha, keki na pies utangetigithia. Mutu wa ngima wa pembe ukuheaga ngima ina cama na ni mwega muno hari urugi wa curu wa mutu wa ngima wa white. Mutu wa ngano wa pembe na mutu wa ngima wa pembe ni akuma gwa Pembe Flour Mills Limited. Ne thondeketwo gukwe cama uria kwagiriire oro hamwe na gukuninira mito. Pembe Flour Mills, the mark of trusted quality. A shave others will notice. Gillette's affordable 3-bladed razor gives you up to 10 smooth shaves. Upgrade to Gillette Blue 3 today. Gillette, the best a man can get. He mucoki na Windrose ni no gathigino ndirahura haha uguo ni uria kiaririmbuka kindu ndiganirwo no ngaciburu koguo wakiona na gathigino ndukamake muno no kiraririmbuka na twarikanira na andu aya Naivasha hamwe na atongoria mari haha gutire kundu marathie na mwaki tutikomba kuhoria tombe tukureke ututhomere mohoro mwe na Windrose mwarikia ri muricoka mutucokerie o mwaroro ucio tuthii na mbere haria tutigeirie na ndiramuria kana no marathie na mbere na guthoma riboti nao maranjira ndimurie iwe Windrose na mucoki nyamu ni muthomete riboti tu na ithuĩ nĩ tũthomete na tũragĩthiĩ na mbere na kũmĩthoma nĩgetha tũtaũkĩrwo na njĩra ndikĩru igũrũ rĩa riboti ĩno yugĩte. Thika Windrose nĩ thomete riboti ĩno? No ndĩrathiĩ na mbere kũmĩthoma nani no harĩa kwa ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũheana mawoni mayo no tũrio kana nĩ tũramĩthoma na nĩma nĩ tũramĩthoma no tũrathiĩ na mbere na gũthoma na o toguo wona nĩ atĩ mwena ũrĩa wa Naivasha kĩrĩrĩmbĩ no kĩrathiĩ na mbere na o ũguo wona nĩ atĩ gĩtinaitĩrĩrio maĩ kĩoguo gĩtihorete. Kĩrĩrĩmbĩ gĩ sawa. Tũkwamba tũgũthomere mohoro maigana ona mwena ũyũ tucoke mwena ũcio wa kĩrĩrĩmbĩ no kwa ndagĩka ĩno. Reke twambe tũhũmũke oro hanini no ndũgathiĩ kũraya. Tũracokereria na mohoro tucoke tũgũcokie thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ.